Maabitha a wathani wa matura gĩcagi-inĩ kĩa Ebwanza gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kameme nĩ maikĩtie ngono mutumia ũmwe hamwe na ciana ciake 5 akĩrĩkana nĩ aregire gũcitwara thukuru, gũkũ mutumia ũcio akiuga gwĩka ũguo nĩ mũgarũ na witikio wake wa gũcitwara thukuru. Benedicta Hayesi hamwe na ciana ciake 5 cia ũkũrũ wa mĩaka 17, 15, 13, mĩaka 6 na mĩaka 4 mahofanĩirio mũciĩ-inĩ gwake hĩndĩ ĩrĩa megũtabanagia ngwatanĩro ya mahoya, agĩtetera kuga nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake ona ciana kũranga thukuru. 2019 June tulipokea ufunuo kwamba 32nd Yesu anarudi. Sasa tangu hiyo 2019 mpaka saa hii zimebaki 32nd Yesu arudi. Nĩ ndeto igegetia andũ aingĩ. Hayesi akiuga atĩ thĩinĩ wa maandĩko matheru Jesu Kristo ndathire thukuru o ũndũ ũmwe na arĩa othe maandĩkĩte ibuku rĩrĩ, na ũguo ndarona gĩtũmi gĩa gũcitwara thukuru, akĩhinyĩrĩria kuga maya nĩ matukũ ma mũthia. Basi nimeona Yesu akiwatetea. Hata wakai kama watoto vile watoto wengine wanakaa wa mataifa. Ukiona style yao vile wanaenda, kila mara wako kwa magoti wanaomba. Hata korona vile imekuwa hawakupatikana nje. Magĩkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene, mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Mũhonji Isaac Kameme hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 Mũhanji Alusa nĩ mahinyĩrĩirie kuga matikũnoga kũhũra mĩriũngo makiumbuthũraga arĩa maragarara watho wa kwaga gũtwara ciana ciao thukuru kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũingĩra. Tunashangaa mama kama hii mzima kukataza mtoto wa PP2 asiende na masomo muda wa miaka 13, kwani Kenya inaelekea wapi? Mama anatuambia imani yake inakataza watoto kusoma, na watoto wenyewe pia wanakiri mpaka wanaenda kwa Biblia, wanatufungulia Wakorosai, wanatufungulia wakina Timotheo, wakisema ya kwamba imani yao hairuhusu kwenda shule. Kũrerĩkana mutumia ũyũ nĩ matiganire na mũthuriwe thutha wa kũgĩa na ũtiganu wa wĩtĩkio wa kĩndini. Mũgũrũri ũyũ ũkĩte thutha wa Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha kũruta watho wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka thukuru gĩcunjĩ-inĩ kĩa 100% na ũrĩa wothe ũtagwĩka ũũ atacokirio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Muthenya wa ira mwaria wa thingira wa iregi Kanzedena nĩ araugire atĩ thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macokereria mathomo arĩ nĩ hamwe na airĩtu arĩa othe mohete nda. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.